tabarira Coro Wa Murimi. Coro Wa Murimi ndirakwirire ni tabarira kana ni kibindi o gya kuya murimi. No nginya tuguthomithie kurima na turaugire turarima kibiacara. Na twacoka turauga atiriri. Tukuria tiri ta muthwa na tuikare tio manyanga. Umuthi ndirakwirire atiriri. Ndirikurehagira mimera ngurani nigetha nguhe oge munene kana oge muingi wa guthie kurima tondu ndirenda uthie ukarime. Na turaugire turarora murimi munini na murimi munene. Twi hamwe. Umuthi twi kundu gwitagwo Lamuria. Die kana ule wigwa kundu gwitagwo Lamuria kwenda guku na guku kiawara. Right? Na guku gukuraga indo ciothe, gwakura nyanya, gwakura mboga, gwakura gitunguru, gwakura kila kitu iko hapa. Mboco, kibebe, kila kitu. Guku ni self contained. Umuthi ndiraguthomithia uhoro wa gitunguru. Na gitunguru ri bei ya gitunguru kana urimi wa gitunguru uthiete iguru tondu gitunguru warima gitunguru you are sure gikuthukuma. So de mugunda wa muthuri wetagwo Wakaji ni murimi na ni arimaga biu na nginya no ngienda kumucera gwake mugunda you are so much welcome. So Wakaji eguthomithia horo wa kuhanda gitunguru ke tari niona guku uria fenji athondekete nigetha ahure gitunguru. So ndenda kumwita haha okia kwire atiriri gitunguru gikiri tukihanda ati ka hapo nginya uthome kabisa. Tio ndongi ni kuria tiri ta muthwa na tuikare turio manyanga. Wakaji aya oyo ni watureta Wakaji arimete agatoga. Riu Wakaji ndenda tuthomithie murimi kana mukulima tumuthomithia uhoro wa kuhanda gitunguru kuma o kuhura ri kana o tondu ndirona ni kuhariririe ni kuhura urenda kuhura ri gwikaga ate kana mundu arabatara gwika ate ngi muno ndagwa Wakaji kana mabu turima gitunguru na muno turima gitu na tuhuragira andu undu wa mbere twamba kuhariria nasari. Yes. Twathondeka nyamu ici cietagwo basin. Twathondeka 1 meter by 1 meter. Tamba uchire atiriri wauga ni muhuragira andu. Kuhurira andu ni kuga atiriri murimi no oke akwira umuhurire gitunguru umuhurire agoko kuhanda. Agoko kugira thie hindi ya kuhanda. Waigua. Ici cietagwo basin. Twamba tukacimba tugacoka tukacokera wega na reki gatuika smooth. Akorwo haraga ni wega biu. Tuthondekaga 1 meter by 1 meter. Okora utwahura kilo imwe ri tuthondekaga basin ni 48. To basin 48. Niu ino ri half ne higene gitunguru twahura half kg. Ici ni basin 24. Keke riu ni gitunguru kia handu haigana ati iki uthi half an acre. Half kg thia half an acre 1 kg thia acre imwe. Aha. Riu ukagithondeka basin. Tugathondeka basin. Kuma hau ri twacoka tugacigania maita meri. Basin imwe tumiganagia maita meri ho nigetha tugithika gitunguru ri turihũthĩraga tĩri ũyũ. Tugo turihũthĩra gũthika gitunguru alafu gacira kagatigwo nigetha nigukunya kigiri haria nigetha mundu ukarimira basin ici ri agathiagira gacira-inĩ gaka akirimira akihũra ndawa. That is it. Okay, riu tondu no kirikwa ati no kiririmiro riu ikiambiria gukura. Riu ri ukihandagwo na bangai kana kihandagwo. Okay. Twarikia guthondeka uguo ri twikira fertilizer tuhuthagira DAP. Twikira fertilizer DAP tugatukania na tĩri. Kuma hau ri ni kuhura muno ithu tuhuthagira broadcasting. Tugakirekereria nigetha gikorwo kirekanĩtie biũ. Nigetha tuthi turekie gitunguru mbegu ndigakomere ri ingi ondu gikorwo iri kiari nigetha gitengerange gikorwo kiri gitunguru gitunguru mugunda. Okay. Itikahihanie. Riu rira wona gioka haha ri wona riu wakihura ri giguikara haha kahinda kaigana ati. Okay, gitunguru twahura ri gitunguru githiaga thiko atagati ka thiko 50 nginya 60. Uguo ni mieri iri. Ni mieri iri. Kuma thiko 50 nginya thiko 60 igathi mugunda. Riu gikinina thiko 60 ni gigukorwo gikinyete undu gikumunyo gitwara. Riu githi mugunda. Komera githiaga thiko mugwanja nginya thiko 9. Komera kuringana rero ari hana giko kwina mbura nyingi ni kiagucagia hanini no gabati guthi thiko mugwanja nginya thiko 9. Wow. Ni wakiwa mutwiroreri uguo niguo preparations cia mbere cikagwo. Riu you are very lucky. Riu ni ukuona uria kihuragwo
na ningwenda utuhe maitho maku biu nigetha nayo wakati utataka kulima tondu turenda utuike ubatithio uhonoke wambirie kulima gitunguru kana uingire urimine igana kwa igana ati ka urimi kau kanini ureka ugeke na njira imwe ya gwiciria atiriri riu ni biacara nie ndireka atia ndireka so riu ri ndugitwonie uria ukwamba gwikwo Getagwo ino getagwo spirali. Spirali. Okay. Iyo ni half kg. Ni gramu 500. Ino ni ari maturity. Ino ni kulaga na ihenya. Ndu wa mbere ino nayo ino getagwo mutano super. Ino ni dawa ya gutukania yo rahura. Ndu gukuri no kona tu insects na gukuthi. Ndu konie heo. Afu na milita gitunguru. Gateithagia muno ni advisor bumuru akihura aguthire dawa. Riu giki tondu ni wau ati ni gikuraga na ihenya ri gikuraga na milita igana. Spirali ri spirali ni ikuraga gigi thiko na ite ri ino ni ikuraga kuma thiko 80. Maite ni koragwo yambirie gukura. Riu kuma kiuma na sarega thi mugunda ri githia kuma thiko 80. Nta meri iri na nuthu. Okay. Riu gigwito okay riu ati tukania ri ya tukania dawa ri kata bakirenga tukania gitunguru uguo tugekira wow kina karatha kati tugo spirali wow ni kindu kironeka ta kindu kingire ni gikati ri ni kura kinya kundu utai na mai maingi okay to nginya gitirie mai muno tukataga mai muno ukikuma hau ri tugatukania dawa na ugire dawa ni yakunina kwa kwina tutambi ukuteri-ini udukonie heho na ono horo wa milita ya gakwa githii mugunda ne ku boost ikirateithĩria milita turekera uguo tukamitukania nigetha riu igithi haria kugwa iguthiire hake ithi tiri-ini ri ikorwo kina dawa dawa we ti kurutwo ni tiri kana aca uguo twega uguo ni haiganu ona gatukania uguo wega na gakara kega muno riu gutire gatarika hake utigata ina dawa riu kuma hau ri riu no kuhura muno twika broadcasting nigetha githii kirekanitie riu horo wa kuhura ri ndenda gukunira tuhuraga twambire tuhura tuthite rivers nigetha haria wahura ri haria wahura ndugucoka rivers nicoke haha uguo tuhuthagira twara no thie nigetha gitigathi na ruhuho tuhuthagira twara uguo tuthuguo uguo nigetha ndugutigire gutibego ya komera iri ingi uguo cokete rivers uguo ino ni ri broadcasting cokete rivers no karora ugaikara atiri kuria nduthi hatanagia uguo na kogo uri gutiri undu atigituika ati ni kuthimo athi kuri gutiri undu urathima acha riu gutwathi cukirite ri ciothe no nginya cigania ciothe decision 48 tukira twikara ri twarikia gwikira no mweri tutia baa guthika baa wikira ciothe nigetha tu balance decision ciothe nigetha yothe kigania hari decision icio nigetha kirikorwo gitaganite kinya kikimera ri gikorwo kirekanitie tuguthi haria guoni kiriko kimeru gikorwo kirekanitie riu tuthia cukete ribati uguo riu andu kuranga ringi Ngoria tiri ututigagia hagatagati ri tukana tugaikara uguo ututigiria hagatagati ri nigo tuthikana naguo nigetha hatigakomera ni kiburu ri ndatiri uguo niona mutu iroreri ati turaguthomithia ati undu ungikira we wiki ndatiri uguo tukauthuguo uguo gatigira gutika tukaroneka hatigakomera tiri muingi ni uri yura uthiaga ukatiri kanini utikona kombe gutige kuoneka tiri kanini uguo au cokete ribari nigetha haria wauma ndukuharanga cokete ribari uguo ge kanini kangikomero muno ri gatingiukira nigetha mbegu imere wega riu mai mari hagwa gathuikana ni uguo wakehe wakwa ni ona kana thite wega muno nona kama mukaga gucaka fogu una tuheretie tondu ni kanyamu kanini ni very delicate nigetha kamere wega gutirangia ta kumira undu ha ungigauthika wega bituke tunamera wega
kwambĩrĩria gũthiĩ athara ona sari-inĩ rũhana nĩ hagata makinya mũgũnda ithikiriki na rĩu rĩu karimero kamwe ciothe imanagĩra hamwe nĩ tũtarĩkaga tũkerũnda tũhe gũtũiganona nĩ kũrĩ kambuni ikoragwo itarĩte na nĩ kũrĩ kambuni itakoragwo itarĩte rĩu hakwa nĩ hega hau rĩu nĩ hega nĩ haha mũico nĩ tathikĩte nĩ kũrĩ ũgĩa nĩ wengĩ nĩgetha rĩu kũrĩa rĩ kũrĩa ndũgũcoka rĩngĩ mũtwĩroreri nĩ ũrĩonera atĩrĩrĩ wĩra ũrĩ moko na nĩkĩo aiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ nginya niĩ Kagure ndĩaga tĩri ta mũthũa na ngaikara ndĩomanye hapo ndipo tuko ndĩ mũrutwo mũũgĩ rĩu rĩ kuma hau rĩ coka rĩu tugoka na maratathi tukana karatathi kana igoni kaigĩrĩra haha kaigĩrĩra ũguo gũkũ rĩ tũrĩmaga na maĩ ma macini tikaga na watering can tũgĩra karatathi gaka haha ũguo rĩ maĩ magoka matarĩ maingĩ maĩ makaigĩrĩrwo haha magetwara kahora makaigĩrĩrwo iratathi rĩu magetwara kahora nĩgetha gĩtũngũrũ katika katwĩkĩrĩ kanini rĩ nĩgetha gatikaumbũrio nĩ maĩ magathika ndũngĩvũra direct aca tigagĩrĩra hau maĩ matarĩ maingĩ kinya basin ĩyo ĩgĩe maĩ almost halfway ĩihũre maĩ nuthu tondũ tũcokaga gũitĩrĩria rĩngĩ twahura kuma hau nĩguo rĩ ithuĩ tũtihũthagĩra nyeki rĩu tondũ tuonire twahũthĩra nyeki rĩ ũgĩthiĩ kweheria nyeki nĩrarenga gĩtũngũrũ rĩngĩ kĩongo kana nyeki iyo rĩ gĩko kĩrĩa gĩgũtigwo kĩa nyeki rĩ rĩo rĩhũra maĩ mangĩ ũguo ndagũta gĩtuĩkaga na macini rĩ nyeki iyo yũkaga igũrũ rĩrĩa tigarĩte ĩgĩcoka thĩ maĩ magĩcoka thĩ ĩgakomera gatũngũrũ so ithuĩ tũhũthagĩra raina tũhũthagĩra ndemũ ta iria rĩu nĩho turĩte harĩa rĩu ĩyo nĩ haho nĩguo ngwenda kwa atĩrĩ tutitagĩria maĩ maita merĩ twekĩra maĩ maingĩ haha ona haihũra maĩ rĩ tũhumbagĩra na raina raina rĩ hagũkorwo harĩ hatheru atige kwa gakorwo basin-inĩ na wakerĩ raina rĩ nĩkĩmeraga na ihenya ũndũ wa ũrugarĩ tũhũthagĩra raina cia black so arauge makĩhumbũria gĩtũngũrũ na thikũ kenda rĩ ũgũthiĩ twahumbũria kinya thikũ mũgwanja tondũ rĩu ũrugarĩ nĩ ũgĩteithagia na twahumbĩra nayo so kĩito kĩu nasa rĩu rĩgakorwo na gĩko handũ rĩu waigĩrĩra raina rĩ ũrĩhumbũria thutha thikũ ithano nĩ ũtambagĩria kũrora kana kĩndũ kĩu nĩ kĩmeru kũringanaga na thikũ rĩu indo imeraga tene na rĩu mboga nĩ thikũ mboga twambagĩria kũrora thikũ ya gatatũ tondũ raina ĩna ũrugarĩ gĩtũngũrũ twambagĩria kũrora thikũ ya gatano nĩgetha gĩgĩthiĩ kumĩra ũguo rĩ gĩtũngũrũ kiumagĩra kĩgonyete gĩkiumĩra rĩ tũkeheria raina tũkahe maĩ rĩ nĩgetha rĩu kaumĩre nĩgetha kaumĩre na nĩho wau atĩrĩ maĩ macio wekĩra rĩ nĩ ũkahũra mangĩ tihũraga mangĩ nginya rĩu gĩgakũra kinya gĩkauma nginya gĩkinye kũmera mũthenya wa kũmera rĩ nĩo tweherie raina twacokere ũguo twekĩte twĩkĩre karatathi tũitĩrĩrie maĩ haha igũrũ nĩgetha gatũngũrũ gatikamunyũke tũkahe ũguo maita ta wiki igĩrĩ na twambĩrĩrie kũgũra rĩu na rĩu nĩkarũgamie nĩkagĩire na hinya wow no iguona ti ũndũ mũritũ no nĩ ũrakĩbatara professional agũtarĩrie na agũteithie wakati unafanya hivyo na nĩkĩo igua kwĩra atĩrĩrĩ no wage gũkorwo wĩna thĩna mũnene wa gũka kwĩhurĩra no mũhe wĩra wa gũkũhurĩra na akũhurĩre na nĩ mũgũkĩaria na nĩ mũgũkĩerewana so tũthiĩte gũthiĩ rĩu nĩ twahura gĩtũngũrũ rĩu rĩ ũyũ nĩ mũrĩmi wĩrorete tondũ rĩu ona akũnjĩraga atĩrĩrĩ ahurĩte gĩtũngũrũ na stages nĩgetha ona hĩndĩ ya kũhanda rĩ agakoragwo ataimithĩtie market wega agakorwo na gĩtũngũrũ ũrĩa kĩrathiĩ gĩkũraga gĩkathiĩ kiumĩte mũgũnda at different stages nĩgetha thoko ciake rĩ aciunganice in such a way tondũ we nĩ mũrĩmi mũbiacara to kũrĩma ararĩma nĩgetha gĩtũngũrũ kĩu tondũ nĩ ngũthiĩ gũkuonia agathi akigethaga na matina so nĩ njũĩ twĩ hamwe na I'm happy to be with you na ndirakena nĩ gũtwĩrorera na gũthiĩ na mbere ũthomanĩte na ithuĩ nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera tũgũthiĩ na mbere na gũgũthomithia twĩraga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Coro wa Murimi kũrĩa tũrĩaga tĩri ta mũthũa na tũgaikara tũrĩ o manyanga.
na bata wa basin nigetha maĩ matuĩke rĩtĩi. Nigetha maĩ menyitĩrĩre na basin no nginya ĩkorwo ĩrĩ flat. Nigetha maĩ mahũrwo rĩ gĩtũngũrũ gĩothe kĩnyue maĩ na kĩnyue wega. Gũtikagĩe mwena ũmwe ĩgĩtukana inamanĩte rĩ mwana ũcio gũthiĩ maĩ rĩ gĩtũngũrũ nĩ gĩtigagwo thutha. Harĩ approximate rĩ kĩrĩu kaĩkĩte no rĩ kiuma gĩtũngũrũ ta kĩigana atĩa? Nĩ kũringanaga gĩtũngũrũ kũringana na rĩrĩ ĩkĩmwe maciaro marĩa maumaga harĩ gĩtũngũrũ rĩ kũringana maũndũ maingĩ mũno kũringana na mũgũnda. Rĩu mĩgũnda ĩno rĩ mĩgũnda ĩno nĩ mĩhũthĩku mũno ithuĩ tũgethaga kuma tani mũgwanja no rĩ kũringana mĩgũnda ĩkorwo gũthondeka kũrĩa ũgũkũmandũ hĩndĩ ĩngĩ rĩ kũu nĩ gũthiĩ ũgetha nginya tani 12 no kaingĩ tũrutaga tani 6 ciathiĩ mũno tani 8 pa ĩka. No nĩ ũgũkorwo wĩkĩte mbeca gũkĩria rĩu kũringana tigakorwo na inyithĩ mũno no rĩu tugaga kuma ciringi 40-50 na mbeca nyingĩ kota mweri wa gatano kaingĩ kuma ciringi 70-80 mweri wa gatano hau nĩho gakoragwo gakĩendio tondũ tugukia mweri wa gatano rĩ nĩ mũndũ andũ amahandaga no tũhandaga February gũkorwo na riũa wa kerĩ mweri wa gatano tũkĩendia rĩ tũkoragwo tũgũgĩtagwo Arusha kiuma Tanzania. So mweri wa kanana mweri wa gatano tukoragwo na gĩtũngũrũ gĩa gũkũ gwitũ sikio twendagia lakini mweri wa gatano mweri 15 Arusha ĩkambĩrĩria gũka ĩgatigĩcokete no nĩ gũkĩringanaga ta rĩu this year gĩtinagwo tũguo nĩ ndĩkĩragwo na no kĩrokire kĩa Arusha nĩ kĩracereirwo na gĩũka gĩtarĩ gĩthaka ũgĩa gũkĩra rĩo kĩega gĩtũngũrũ kĩragũthio mweri ũyũ kĩno kĩrauma 30-35. Ũguo ũrenda kuuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ gũtirĩ gĩtũngũrũ gĩcawa harĩ bũrũri ũrĩa mangĩ mothe ũrĩmi ũrĩa mwega nĩ gĩtũngũrũ kũndũ kũngĩ kĩrĩ na gũkũ tĩri wako nĩ wa gĩtũngũrũ nĩkĩo kĩagĩraga biũ. Tũrĩ athomu twĩroreri-inĩ waigua atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruta wĩra wa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ ũcine ona kĩngĩthiĩ atĩa ona kĩngĩthiĩ thĩ atĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka nĩ wacina angĩkorwo haha no ũrute tani 7 on the list no kiume ũngĩgĩthondeka wega no gĩgĩũke tani 10. That's a lot of money. Nĩ kilo ĩyo kilo ĩmwe koguo tũramũhe encourage atĩrĩrĩ no ambĩrĩrie kũrĩma gĩtũngũrũ either kũrĩa ũrĩ kana depending na kũrĩa ũrĩ ona mũndũ nĩ ethaga mũgũnda wa gũkombora no ũkombore no ũrĩme na nĩ ũrĩigua atĩ wakati nĩ agũ support kũhurĩra na kũ make sure atĩ gĩtũngũrũ gĩaku nĩ gĩakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ina nutshell ũngĩra mũrĩmi atĩa wakati ũrũgĩra kũrĩma gĩtũngũrũ rĩ tuge wa mbere ĩrĩa no gĩtũ kĩeni gwa gĩtũngũrũ makĩria kĩa wara na thoko tũkoragwo nayo tondũ ina thoko kĩa wara gĩtũngũrũ gĩtũ tũtithia gũtwara thoko nĩo mokaga gũkĩgĩra gũkũ mĩgũnda na nĩ kũrĩa andũ mathiũrũrũkaga rĩu na gĩtũngũrũ gĩkũrũ kĩrĩkĩtio already rĩu kĩatũmire tũgĩthiĩ hanini rĩ tũgathiĩ hanini ũndũ wa bei na bei nĩ gũcoka kuongerera ũndũ wa December no already nĩ mwega gũkũra gĩtũngũrũ gĩkũrũ kũrĩ tũgetha wiki ĩno ĩngĩ na nĩ tũgetha wiki ĩngĩ tũthiaga ũrĩa gwĩ tũthiaga wiki igĩrĩ nĩ gũkũria kũrĩ gĩkũrũ nĩngĩenda gũkũra ũyũ nĩ mũrĩmi wĩbangĩte na tũrerwo atĩ kaũndũ karĩa gothe ũreka ũhoro no gwĩbanga you manage it well you get it right tũrĩme tĩri ta mũthũa tũrĩe tĩri ta mũthũa na tũikare tũrĩ o manyanga. Rĩu mũthuri ũyũ arĩaga tĩri gũkũ no ngĩmuona Sande ndũngĩtĩkia ena thuti na gĩkari gĩake tondũ wĩra ũrĩa araruta rĩ aũrutĩte tarĩ biacara koguo biacara nĩ arona mbeca ciana igathoma wega na agaikara wega na akagĩa na ũndũ wa kũ-invest wega mbeca ciake. So thanks so much. Rĩu twathiĩ kuona kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa gĩtigaire wiki 2 na kĩngĩ kĩa wiki 2 tu. Thank you. Rĩu tũragũtarĩirie nĩ tũkoragwo na gĩtũngũrũ gĩkũrũ na kĩrĩkĩrekeire gũkũra. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũkũra na rĩu nĩ gĩkoragwo njega ya gĩtũngũrũ. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩkinyu kũgethwo no rĩu tũrahoya kĩrĩa gĩkorwo kĩambatia bei rĩ tũtwagĩte gũkĩneana tũgũo ndeke no gĩ 35 tũgeciria hihi kĩngĩthia thikũ cigana ũna rĩ tũkĩngira December nĩ gũkorwo kĩongerera mbeca nĩguo gĩcoke gwĩ ciringi 50. Rĩu no ũgĩkirĩre o ũguo gwĩkirĩra oro ũguo gĩkũraga gĩkiumagĩra na igũrũ ũrĩa kĩrathiĩ gĩkũrĩte gĩtũngũrũ rĩ ũrĩa mbara mbura thiĩ kĩimbaga nĩguo gĩthiaga gĩcokete igũrũ. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie rĩu nginya mbeca nĩkĩtie no rĩu gĩkĩ nĩ gĩkũrũ rĩu gĩkĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtigarĩtie gĩkĩ ĩna thikũ 87
87 na kwenda githia kuma thiko ita ginya na ita ni wa ikokire 87 na ni gikuru ri kiumiriti kumedia ora kira gikurite ogeria yo kaga iguru kimunyukaga tondu giki getho ri hadi manjia mamunyite kumunya kwa kamunyo munyago omunyare tukarenga merite eno no turenga na kahiu tukarenga ha no ni kurigana kirathie ku riu kira tugithiaga Sudani turengagira ha hari iguru turengagira ho mugu nigetha mboga nigetha githia dikura githikaikara au methake okirengero ha na riu age muragira na tukaruta mita no githia juba tutwamuta turengagira ha nigetha kihane ta kirathio gigikuraga riu kurigana no uragura wow Riu taisi ri githe taisi to hizi ziko karibu kufika kilo moja. Riu kio bore. Hiyo bore ukihana. Tugogera giki kimuogo, ino ri kilo mwe. Ino ri kilo muogo. Na riu toto ni tuoragwa atirire kilo mwe ni uhoro wa 35. Ndekero ira 35. Riu twaho yagicoke 50. Toto. Riu uguciriki 50. Tondu ni gitungu kina irio ni kigunie una ro ndegire metaga size ino no tutaga medium ino ni medium no akiwa muremi ati angikoro giki ni kilo imwe ri ungikihandaga pushoni ona koro no gakuo tari na gatigo ikoro kena cost nene ri ni kuga ati ona ina umeki pesa njega na wambere muturire waku na muturire waku thi na mbere uthioke inikisaga kuma gakuota uthika nuthu uguo ngi uthiete na no turauga atiriri kinyo nawe mundu we uri tauni ri no uhande gitunguru ta giki ungigura tubego tutonde tukiendagio tauni ri ni ukuhota kuhanda na wone gia kuria ungia gutwara mbeca icio thoko ri mbeca icio ni wekira muko no wathi we empowered tondu coro wa murimi ni guku empower we utuike empowered wambere go save pesa kuma kuri urimi tondu ungikia kugura gitunguru ri ni wagura kindu kingi kana ni wa save pesa icio koguo ri tuona uhoro wa gitunguru ni undu muhuthu ti undu muritu na turnover ni njega ni tabarire ya coro wa murimi kuria tugaga atiriri tulete rita muthwa na tuikare turi o manyanga